Agokira ngeithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV ina muno makiria mwendi wa tabarira ya wirute rũthiomi na ikereka ringi ari muthenya uyu wa Juma kwambiriria thaa 3 nginya thaa 4 tabarira iria tigagirira ni twanora rũthiomi rwaku ni twatigirira no agia nota uku na njira ndikiru ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri ta mutugo ndire ndoka ndi wika ndi studio indi mbere ndaya mbere tukite he mutonyi tabarira no itu ni ahumbirwo riri ni amu ni gukorwo ni tumenyete ni kinyanirio ne karugamirirwo ni kambuni nguthi ya wendia wa ng'undu kambuni ya AMG Realtors aria mathite na mbere na kuga be the smart investor ndugetikire gukorwo gikungio wara ati gukorwo gitunywo mbeca ciaku ni amwe ni matigagirira ni mehokeka na maundu ni makinyanira no atuika muigithia na ni wagia handu no korwo kieraniria na AMG Realtors kugerera namba 0796 888 555 niguo matigirire maundu maku ni makinyanira gamenyithio kuma wagura mugunda kambuni ya AMG Realtors lugu rwa thikũ 60 in 60 days ukoragwo unetwo title deed yaku ngikuririkania mugunda ni title utari title nduri na mugunda uguo AMG matigagirira ati ni makone title kuri mundu wa diaspora ni makurumbuitie na njira nginyaniru ni amu kugerera DHL ni matigagirira ati title ino ni ya gukinyira. Right, karibu sana nikireka ringi ria tabarira ya wirute rũthiomi mbere ndaya ri kiambe ugeithie mwiroreri niguo geithika mwiroreri haria hothe uri guku Kenya na diaspora ni ndakugeithia muno njitagwo wa Weru wa Kiraguri muthuri umite Kahuho Muguga kuria Kiambu County na ndi haha o ringi nigetha twirute rũthiomi no muthi tugukorwo tukimenya andu a family members of the family metagwo atia na rũthiomi rwa Gikuyu nigetha utige kuga Buda Mathi Sisto Bazenga umuthi tu haha nigetha umamenye na rũthiomi rwa Gikuyu. Right, nduhititie niguo gutigirira ati andu ni matiga kuhuthira maritwa ma kimoni maritwa ma githungu he mundu wi diaspora ni njui ni arigagwo tariu step sister ingimwita ati mathaino ingimwita ati hatiri undu tanganja riri ni ikireka ria uria tabarira ya wirute rũthiomi ndi mbere ndaya ri ni tukinyite mucii wa Keno town ya Keno kuria Keno county ya Murang'a ina witikie twikuo ri ndeterere wambe wone mbica i haha tutengere mucii wa Keno tuone kana andu aku ni maramenya members of the family na ritwa ria Ugikuyu tugicokereria ri kumana na anja ciao riu turike kirathi-ini gitu kia muthenya wa umuthi ndi mbere ndaya tutengere Keno ni turacokereria ni ngatho muno makiria wa Weru wa Kiraguri na toria tuga tutihititie umuthi tukite county-ini ya Murang'a guku ni town-ini ya Keno ikireka ritu ria tabarira ya wirute rũthiomi rigaturehe guku ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri no muthi kiria giturehete guku ni undu muhuthu turenda kumenya maritwa ma Ugikuyu maria makinyaniru thiini wa family setup toria athungu maugaga na kimoni tariu baba wanyu ri ubatie kumwitao mamu wanyu ri ubatie kumwitao hihi kana ni maitu tutiguthie muno twina mwanake wi haha arauga ni etamburite muno na rũthiomi rũrũ rwa Gikuyu ni ekwamba tugeithie acoke tukiambiriria hau ri tuigue haria kinyetie Gikuyu giake uhoro waku Timoru witagwo atia njitagwo Stanley Mukiri kuma Keno Stanley Mukiri guko wikaga atia ndirutaga biacara nyandagia matumbe haha stage ya Murang'a na Simoki Stanley muthi ukite guthoma rũthiomi niguo turenda kumenya atiriri thiini wa family setup na githungu he maritwa maria twitagwo mundu tariu baba wanyu mwitaga father na he ritwa ria Ugikuyu tukamwita u baba Kanawa mamu wanyu tungimwita atia maitu sister yako etagwo mwari wa maitu sister yaku ri mwana wake ri na ritwa ria Ugikuyu ri tungimwita atia sister yakwa mwana wake ucio no tumwite Nyaciara wina manohoro ucio wina manohoro ucio ina ki abatie gugwita atia sister yaku mwana wake uga tungimwita abatie kunjita uga tungimwita we tungimwita atia mwana ucio tungimwita Nyaciara ungimwita Nyaciara ina ki angigwita atia wakinjitire wa tata sister mwana wa sister yako ri angijita mama agigwita mama aya iriri nituge ni wahikania wina mutumia
baba wa mutumia wanyu ri ungimwita atia na ritwa ria ugikuyu riria rikinyaniru baba wa baba wa mutumia wakwa ucio no ndimwitire ucio no ndimwite Nyaciara baba father-ini ro ingimwita Nyaciara Nyaciara aya kamuthia wina step sister na githungu step sister na githungu na gikuyu tungimwita atia hau ne kariganira kidogo na gikuyu gikinyaniru batie gugwita atia Maitu uguo ni kuga nake baba batie kumwita atia yo baba o baba ena ritwa ringi ria baba awa haya inake sister yaku ungimwita atia mwari wa maitu haya sister yaku ri nituge ni ari mwana ucio ungimwita atia we mwana wa sister yaku mwana wa sister yakwa ndio ye inake hihi no korwo kimenya abatie gugwita atia giro kujita tata abatie gugwita tata na riu nituge atiriri wi muhiku na wina mucii muthuri waku ri mamu wao ngimwita atia uria tugitaga na githungu mathaino etagwo ni Nyaciara wakwa mutegi umuthi tukite twirute ruthiomi rwa ugikuyu niguo wega he maritwa ma family ri huthire githungu ri ta riu he ritwa riria ubatie gwita mamu wanyu na gikuyu riria rikinyaniru riria kumwita atia ni no ndimwitire mami ni kana riria mandikimwita na no ndingikimwita na ritwa riake ni kumwagira gitio koguo mami ni mamu wanyu no ndimukaba ndimwite mami riu ni riega riu baba wanyu ngimwita atia muthee ndui riu muthee riu ni riu ria gikuyu riu na kana muzai riu no mwite baba kana muzai riu no mwitire muzai kana bazenga no mwite bazu ni koguo riu we ui na gikuyu batie kumwita muzai riu kana bathi uguo bathira uguo kindu ta kiu uguo ndui ni ura mix gikuyu uguo na githweri na ukarigwo kana ta githungu ni kindu ta kiu uguo aya sister yaku ngimwita atia na ritwa rikinyaniru ria gikuyu sister riu ni na kaba ndimwite na ritwa riake tondu riu gikuyu ri gikuyu gitiakirehire maundu koguo ngiro mwite unduire twateaneirie Moses wikaga atia guku keno ni ndi mu biashara umuthe Moses tukite guthoma ugikuyu kinini kiria ui turenda kumenya atiriri ta riu nie my father na ritwa ria ugikuyu batie kumwita atia baba mai mathaa batie kumwita atia mami ingikorwo na sister hihi batie kumwita atia mwari wa maitu ndurona ni uramenya mwari wa maitu nake brother muru wa maitu tungitua atiriri ni tuge ndina sister nena kana kau gabatie kunjita atia nie gikuyu gikuyu kanefyu riu gabatie kunjita kanefyu na iko ndiui ni batie riu ri kanefyu ni batie gugeta kana niko gabatie kunjita ni rijagi gugeta iko gabatie kunjita atia anko na gikuyu mama aya ta riu ri ungiko wina mutumia ri ungiuga atia ritwa gikuyu njiguite andu makiuga kumutumia wakwa o mutumia wakwa no thiku ici ndiraigua andu makiuga ati mama yako aca ti mama atiri ni mutumia kana indo ciakwa ati ni indo ciaku koguo no wire mundu ire indo ciakwa indo ciakwa ngiracitie Lilia ni guku keno wikaga atia endagia matunda Lilia ni ri tukite kumenya gikuyu kiria ungikorwo ui kinini kiria ui ta riu Lilia ni your mother na gikuyu ngimwita atia gikuyu gikinyaniru maitu your father baba sister yaku ngimwita atia na gikuyu mwari wa maitu na riu sister uyu waku ri angikona kana ri ungikorwo gigeta atia kana kau kai no ndigetire kama nephew kana kama niece kama nephew kana kama niece nako kangigwita atia hihi tondu wageta kama nephew kana kangijita tata no kama no nawe ugete kama nephew aya muthuri waku ri ungimwita atia no ndimwitire kindu wani muthuri waku ri kindu wani ndi riri muthuri waku ri baba wao father in law na githungu ringi na gikuyu rona ta tungimwita atia ingimwita baba no mami ni ta Nyaciara uguo koguo ni
ta Nyaciara. Akiri rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩrauma hau. Atĩ ũrarĩta atĩa? Baba kana Nyaciara. Ũhoro waku mam? Wakwa ti mũru. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ruthu Kĩranga. Ruth Kĩranga. Ruth wĩkaga atĩa? Nyendagia thoko gũkũ Keno. Ũkoragwo hihi ũkĩendia kĩ na kĩ? Nyendagia nyanya, ngendia meroni, matunda ma mĩthemba yothe nginya makorobia. Na rĩu brother yakwa angĩkorwo hihi ena kana rĩ, kana kau ingĩgeta atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩgeta? Niĩ nĩ tuge ona wĩna brother na nĩ arĩ kana. Kana kau ũngĩgeta atĩa we? O rĩtwa rĩako. Ũngĩgeta na rĩtwa? Nako kangĩgwĩta atĩa hihi no ũkorwo ũkĩmenya na Gĩkũyũ? Cũcũ. Nĩ ka brother yaku? O tata. Kangĩgwĩta tata? Kangĩnjĩta tata. Haya, na rĩu rĩ, ũngĩkorwo kũrĩ ũrĩ rĩ, mũthuri waku ũngĩmwĩta atĩa? Mũthuri wakwa? Na gĩtwa rĩa Ũgĩkũyũ? Rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩ? Rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ti mwene mũciĩ? Mwene mũciĩ? Na rĩu mamu wao ũngĩmwĩta atĩa? Mother-in-law kana father-in-law? Nyaciara. Ũngĩkorwo na your father ũngĩmwĩta atĩa na Gĩkũyũ? Baba witũ. Nĩ baba wanyu? Your mother? Maitũ. Maitũ? Ũngĩkorwo na sister? Sister mwarĩ wa maitũ. Aya, ona no tũthiĩte wega. Nake brother ũngĩmwĩta? Mũrũ wa maitũ. Mũrũ wa maitũ. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu baba wanyu rĩ, your father na Gĩkũyũ gĩkinyanĩru ũngĩmwĩta atĩa? Mzai. Ũngĩmwĩta mzai? Endi kana baba. Mzai kana baba? Endi. Nake your mama ũngĩmwĩta atĩa na Gĩkũyũ? Mami. Mami. Haya. Kana maitũ. Kana maitũ. Na tondũ baba uga nĩ mzai rĩ, na nĩ ndĩrona ũtigĩthi hanini kuga bazenga rĩ, sister yaku ũngĩmwĩta atĩa? Mwarĩ wa maitũ. Mwarĩ wa maitũ. Endi. Wĩna ma na ũhoro ũcio? Na Gĩkũyũ gĩkinyanĩru. Nake brother yaku ũngĩmwĩta atĩa? Mũrũ wa maitũ. Mũrũ wa maitũ. Haya. Rĩu rĩ, tondũ nĩ uga brother yake nĩ mũrũ wa maitũ rĩ, sister yaku angĩkorwo na kana, nĩ tuge rĩu nĩ ena kana. Kana kau kangĩgwĩta atĩa ko? Tata. Tata. Wĩna ma na ũhoro ũcio? Endi. Nawe ũngĩgeta atĩa? Nĩ gagwĩta tata. Ũngĩgeta atĩa we? Ingĩgeta o kana gakwa. Kamwarĩ. Atĩ ũngĩgeta atĩa? Kamwarĩ gakwa. Haya, ĩrĩ. Nĩ tuge rĩu wĩna your husband na mbembe ũngĩmwĩta atĩa? Your husband nĩ tuge wĩna mũndũ na wagĩa. Wĩre mũndũ. Mũthuri. Mũthuri waku rĩ, angĩkorwo na sister. Ũcio ũngĩmwĩta atĩa? Mwarĩ wa maitũ bado. Mwarĩ wa maitũ. Atĩ ũngĩmwĩta? Sister in-law. Ũngĩmwĩta sister. Na Gĩkũyũ gĩkinyanĩru biũ. Sister in-law. Nake baba wao. Baba wao rĩrĩ, nĩ wagĩa mũndũ, mũthuri. Baba ũngĩmwĩta atĩa? Father in-law. Father in-law. Haya. Ĩrĩ, mamu wa baba wanyu. Ũngĩmwĩta atĩ mami? Mami wa baba wanyu. Cũcũ. Cũcũ. Wĩna ma na ũhoro ũcio? Mami wa Baba wanyu. baba itũ, mami wao. Cũcũ. Ũcio nĩ cũcũ. Endi original. Iko sawa vile. Rĩu rĩ, ũmũthĩ tũkĩte kwĩruta rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ. Tũrenda tũkwambĩrĩria nawe. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu tatwĩre your father na Gĩkũyũ gĩkinyanĩru ũngĩmwĩta atĩa? Baba. Baba. Haya, nĩ tũkĩhariwe. Nĩ wagĩa na mũthuri. Your husband. Ũngĩmwĩta atĩa na rĩtwa rĩkinyanĩru rĩa Gĩkũyũ? Mwendwa. Ũngĩmwĩta mwendwa? Eni. Rĩu nĩ rĩkinyanĩru Pio. Na rĩu rĩ, nĩ wagĩa auga mũthuri tũngĩmwĩta mwendwa. Mũthuri waku rĩ, angĩkorwo na sister rĩ, ũngĩmwĩta atĩa we? Mũthuri? Waku, akorwo na sister. Sister yake. Sister in-law. Na Gĩkũyũ gĩkinyanĩru biũ nĩ sister in-law. Nĩwe mwarĩ wa maitũ na. Haya, rĩu rĩ, ũngĩkorwo na rĩrĩ, sister yaku rĩ, angĩkorwo na kana, nĩ tuge na kana. Kana kau ũngĩgeta atĩa we? Sister yaku. Kana ga sister yakwa. Ũngĩgeta kana ga sister. Nako kangĩgwĩta atĩa? Tata. Ũngĩgeta kana ga sister no kangĩgwĩta tata. Tata. Haya, na rĩu rĩ, mwendwa rĩ, nĩ aciarĩtwo nĩ his mother. Ũngĩmwĩta atĩa na Gĩkũyũ? Ngai. Nyaciara. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ũciarĩte mũthuri waku ũngĩmwĩta atĩa? Mathe. Ũngĩmwĩta mathe na Gĩkũyũ gĩkinyanĩru? Mũkũrũ. Ingĩmwĩta mũkũrũ. Ũngĩmwĩta mũkũrũ? Haya, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, sister mũthuri waku rĩ,
nake nĩ agĩa brother ũngĩmwĩta atĩ ũcio Atacokera rĩngĩ. Mũthuri wakwa? Nĩ maciaranĩrwo na Aboti nyambe thikĩrĩria wa bagi. Atĩrauga atĩa? mũthuri waku rĩ Mũthuri wakwa? nĩ maciaranĩirwo Ĩĩ. mena brother ũcio ũngĩmwĩta atĩa na Gĩkũyũ Moro, hey brother yakwa wa kando. atĩ ũngĩmwĩta We nĩ Gĩkũyũ gĩkĩ. atĩ ũngĩmwĩta Aca torio ũyũ. Na Gĩkũyũ. na Gĩkũyũ no uge ũrĩa ũrauga Nĩ Gĩkũyũ ĩ. Tambora no kĩndeciria. wagwĩta atĩa na Gĩthũngũ tũngĩmwĩta atĩa Brother iniro. aya na Gĩkũyũ Brother wa kando rĩu brother tondũ wa rĩu. kando Aya. Nĩ mũnene rĩu kũmũga mũthuri mũnene. na rĩu rĩ nĩ tũkĩharĩrĩ ta rĩu hena mũthuri ena family na nĩ acoka ona kahiki nja kahiki kau tũngĩgeta atĩa na Gĩkũyũ Gacungwa. tũngĩgeta Moiru. kahiki ka Nĩ moiru. ndauga atĩrĩrĩ nĩ hena mũthuri Tambonjũrĩria na kũu. hena mũthuri ena family no nĩ agĩa kahiki nja kahiki kau tũngĩgeta Ĩyo nĩ njangiri. kahiki kau tũngĩgeta Ĩyo nĩ njangiri. tũngĩgeta njagiri Ĩyo nĩ njangiri. Na Gĩkũyũ. Ĩyo nĩ njangiri na Gĩkũyũ. Nĩ agĩa njangiri na kũu. Yes. nĩ tuge rĩu no wĩna sister sister ũcio waku na Gĩkũyũ Etagwo mwarĩ wa maitũ. Tondũ tũciarĩtwo ndeno. Demwe Yes. sister waku rĩ nĩ agĩa kana nĩ arathimwo kana kau ũngĩgeta Getagwo Mũihua. Gako nĩ kahĩ nĩ nephew. Gako nĩ kairĩtu nĩ niece. nako kangĩgwĩta atĩa No kanjĩte uncle. Tondũ nĩ maita merĩ. No kanjĩte uncle. Gako nĩ ka my sister. na Gĩkũyũ kangĩgwĩta uncle Na Gĩkũyũ kabatiĩ kũnjĩta mama. Karĩ ka mwarĩ wa maitũ. Ka mũrũ wa maitũ. Either mũnini kana mũnene kabatiĩ kũnjĩta baba. Either mũkũrũ kana mũnini. Yes. nĩ tuge wĩna mũciĩ Ndĩna mũciĩ. na wĩna mũtumia Nĩguo. baba o ũngĩmwĩta atĩ na Gĩkũyũ gĩkinyanĩru Baba wa mũtumia wakwa nĩ mũthoni wakwa. nĩ mũthoni Mũthoni. Tondũ na thoni tondũ ndoire mwarĩ wao na mũndũ mabatiĩ kũmenya Gĩkũyũ ũrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha mũndũ etwo mũthoni wa rĩ nĩ atĩ we na mũciari wa mũkaguo mũtibatiĩ kuonana maitho. Ũbatiĩ kuona mamu wanyu wa mũkaguo ũre na mohĩngĩca no guo coke mũhuko mũnengere kanya koguo hena thoni magetwa thoni wa. Yes. Right, ũcio nĩ mũciĩ wa Keno. Nĩguo. He mũndũ tũkũrĩtie step sister anjĩra niĩ no ndĩmwĩtire na rĩtwa. Ngwĩciria nĩkĩo twĩ haha nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ nĩ makinyanĩra na rĩu tũkwambĩrĩria na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũtikwambĩrĩria na marĩtwa maritũ tũkwambĩrĩria na marĩtwa maya ma igũrũ father and mother. Ngwĩciria nĩmo mahũthĩkaga mũno nĩguo ĩni na tũkwĩra mweke wa kwandĩka nĩguo matigakorwo nĩgetha manyite matikegwatagie. Rĩu rĩ tũrarĩria ũhoro wa andũ na andũ nĩ twĩkagĩra hau andũ a fa na me ĩna family rĩ no twandĩkire ona Gĩkũyũ family. Ngwĩciria no tũmakururĩre nĩguo makorwo makĩmenya rĩu kuma hau nĩ gũthiĩ biũ kana gũthiĩ sana family. Rĩu rĩ nĩ wega tondũ Gĩkũyũ rĩ ĩno ĩtĩkaga ta B ikioneka mĩtamũkaga B no nĩ fa ta rĩu rĩ rĩtwa rĩrĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ maigaga atĩrĩrĩ ta thomera rĩtwa rĩrĩ rĩtwa baba rĩu rĩtwa baba rĩ nĩ kũrĩ andũ maigaga nĩ baba ũcio rĩ nĩ baba no rĩu ũyũ rĩ nĩ baba na nĩwe tugaga nĩwe head of the family. Rĩu ũyũ rĩ tũtimwĩtaga baba rĩu na Gĩkũyũ rĩ etagwo awa ũguo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ona nĩ tũingĩrĩte kĩrathi nĩ tũingĩrire kĩrathi-inĩ tondũ no head of the family nĩ baba na rĩu rĩ andũ aingĩ rĩ a thikũ ici rĩ matiramwĩta baba maramwĩta
Bazenga. Bazenga nä kå rä maigaga bazenga na nä kå rä maigaga Fadhila. atä nimecheki fadhila na he angä nao mamwätaga atä rä rä buda rä u kona thikå ici ciana rä iraikaranga hau å guo agakwä ra atä rä by the way buda nataka school fees kesho nä wega wä re mwana waku agwä tage awa kana baba na gĩtĩo kĩega mwana agĩrĩirwo nĩ gũgwĩta baba kana awa no ti kwĩrage atĩrĩrĩ by the way buda ni aje cheki nikuwa nataka 200 reke tumarute ũgĩkũyũ mamenye ũndũire witũ tondũ mĩaka ĩgũka nĩ wega twĩre mwĩroreri na mũno makĩria wa diaspora andũ a diaspora ona arĩa angĩ megũkũ tondũ nĩ andũ angĩ nĩ mathiĩte makahata ma embrace Sheng mĩaka ĩngĩ ĩgũka twaga kwĩmenyerera ona ũthoni andũ nĩ makaremwo nĩ kũgũrana tondũ matigakorwo makĩmenya mũndũ ambagĩrĩria tondũ matikamenya mũndũ ambagĩrĩria kũ na baba nĩ ũraimagine ũthiĩte ũthoni ũgathiĩ gwĩta baba wa mũirĩtu waku kũrĩa ũrĩa ũrahikia ũkamwĩra nĩ aje Fadhila nataka huyu msichana wako nĩ mũthoni waku rĩu rĩ rĩtwa baba rĩ nĩ rĩtwa rĩa gĩtĩo na to baba ũyũ ithe wanyu baba wanyu nĩ nginya ũrĩa wĩkĩ wĩ igũrũ ũrĩa wĩ igũrũ no mũhata nĩ guiga andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ baba witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ ũguo rĩtwa baba rĩ nĩ wega rĩheo kĩ rĩheo gĩtĩo nĩ wega rĩheo gĩtĩo rĩu rĩ rĩu tiguaga andũ makiuga wakĩgombo rĩu rĩ twaima gwĩ baba rĩ no cio ũngĩ tũthiaga kũ rĩu tuthiaga he mother na mother rĩ no tũmwĩtaga atĩa na Gĩkũyũ mother na Gĩkũyũ kwandĩka na Gĩthũngũ haha tũcoke tũmwĩte na Gĩkũyũ mother rĩ nĩ kũrĩ mamwĩtaga kwanyu mũmwĩtaga atĩa gwitũ tũmwĩtaga mami nĩ kũrĩ mamwĩtaga mami kana mũkũrũ wa Ngai nĩ kũrĩ mamwĩtaga mami na nĩ kũrĩ angĩ mamwĩtaga nĩ kũrĩ andũ maugaga maitũ exactly Gĩkũyũ kĩega we ũtoĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta mathĩ nĩ tondũ thikũ ici rĩ mũramwĩta mathĩ na angĩ mamwĩtaga ndũkĩaria na mũkũrũ ndwagĩrĩirwo nĩ kuga aria na mũkũrũ kana ũkamwĩraga atĩ mũkũrũ nĩ ngwendaga ũndeithie handũ tĩ kana mũkũrũ nĩ ngwendaga ũndeithie tũgathiĩ kamũcemanio kĩho tũrerirwo mũndũ athiĩ na kĩ o mũndũ na mũkũrũ wake nĩ ũru kũhũthĩra rĩtwa mũkũrũ wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta atĩa maitũ maitũ wanjiarire tondũ nĩ akire atĩa nĩ agũciarire rĩu rĩ ona mũndũ mwega ũkĩriba mamu wanyu ũkaiga maitũ Wanjirũ maitũ Njeri tondũ wĩ gaturu wao rĩu agĩrĩirwo nĩ kũmwĩta maitũ Njeri ona nĩ kuonaga athuri angĩ ona kana anake angĩ makiuga maitũ Njeri maitũ Njeri ndingĩtĩkĩra maũndũ macio mũranjĩra maitũ Njeri nĩ kũrĩa maigaga ũguo nĩ tondũ maitũ nĩ rĩtwa rĩa gĩtĩo mũno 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 twĩ haha he baba na mami rĩ kana maitũ rĩ hena twĩke no rĩ he mũndũ ugire atĩrĩrĩ no ende kũmenya he rĩtwa rĩhũthĩragwo nyũkwa na thoguo marĩtwa maya rĩ tondũ haha rĩ nĩ wega tũmere haha rĩ nĩ wakoraga andũ maraiga atĩrĩrĩ nĩ thoguo rĩtiguo sorry tũhure wega no andĩke wega nĩguo tũmenye rĩtwa thoguo rĩumĩte kũ tondũ tene-inĩ no iguaga werwo thiĩ wa tũmandĩkĩre haha thoguo oigaga thoguo ka nĩ harĩ bado mamwĩtaga ũũ ũngĩ sorry guo thoguo no rĩu rĩ rĩtwa rĩrĩ thoguo mũndũ akiuga ũhoro wa thoguo rĩ nĩ yahũthĩkaga rĩrĩa kaingĩ mũthuri kana either wa the head of the family akoragwo akĩra ciana thiĩ mwarie na nyũkwa kana nake mũtumia akariba thiĩ mwarie na kĩ na thoguo rĩu rĩtwa rĩrĩ rĩ
na rĩo nyũkwa nyũkwa rĩ rĩtwa nyũkwa rĩ rĩakoragwo rĩkĩribawwo nĩ baba wa mũndũ akiuga thiĩ mwarie na nyũkwa no makiuga ũguo rĩ makoragwo makiuga ũguo rĩrĩa marĩ arakaru tondũ rĩrĩa marĩ arakaru nĩguo mũgĩkũyũ tondũ mũgĩkũyũ mũno nĩ athomaga mood ya mũtumia agathoma relationship yake na mũtumia harĩa kinyĩte na ciana rĩu ciana igĩũka kwĩra baba wao kaũndũ rĩ meragwo atĩrĩrĩ ta thiĩ mwarie na nyũkwa koguo rĩtwa rĩrĩ kaingĩ rĩahũthĩkaga rĩrĩa hatarĩ na rĩera rĩhoreru rĩtarĩ na rĩera rĩhoreru na nginya thaa ici rĩ nĩ ũkoraga mũndũ arakarĩte rĩ akũrakarĩre biũ rĩ akwĩraga atĩrĩrĩ tiga kũnjũria thiĩ ũrie nyũkwa ndũkanjũrie niĩ thiĩ ũrie nyũkwa agĩkwĩra ũguo rĩ ndakoragwo e mũkenu ti mũndũ mũkenu akoragwo agĩkwĩra atĩrĩrĩ ũguo ũranjũria rĩ it is like none of my business thiĩ ũrie kĩ nyũkwa ũguo rĩtwa nyũkwa rĩ nĩ rĩahũthĩkaga rĩrĩa mũthuri mũrakaru na nake mũtumia rĩ tondũ it's natural onake no arakare nĩ nature gũtirĩ mũndũ ũtangĩrakara rĩu nĩkĩo wakoraga atĩrĩrĩ nake mũtumia mũrakaru agio nĩ ciana haha meragwo atĩa na tiga kũnjarĩria na kũnjũria ciũria icio thiũke ũkorie thoguo ona nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe rĩ ndĩ mũnini rĩ ngĩthiĩ kwarĩria maitũ witũ ndĩmwarĩirie rĩ kĩũria kĩrĩa ndamũririe rĩ arakarire kĩnjĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũrie thoguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmũria thoguo no teka atĩrĩrĩ teta thoguo na niĩ rĩu tondũ ndakĩrĩ kamwana kanini rĩ rĩrĩa ndiakwĩra wĩte thoguo ngiuga thoguo ngĩigua rũgĩtwa rĩu ndamenyaga thoguo nĩ baba nĩ ndiamenyaga nĩ baba rĩu marĩtwa maya rĩ thoguo rĩ na nyũkwa rĩ mahũthĩkaga na ithuĩ twĩ ciana twathomaga mood ya mami rĩrĩa mami akwĩra thiĩ ũrie thoguo ũkamenya things are not good maũndũ ti mega rĩrĩa baba nake akwĩra thiĩ ũrie nyũkwa ukamenya maundu mau time tikuhoreru no waririe nao kahora ithu tukinya mbere gwiciria baba na mami nitwarikira reke tuthie riu he mundu tugwita sister gwiciria tuma baba na mami ri uri tuguthie he sister riu ri sister ri tukwandika na githungu ni sister sister ri kaingĩ ona andũ aingĩ nĩ maigaga atĩrĩrĩ nĩ anje sister thikũ ici nĩguo makoretwo makiuga nĩ anje sister rĩu haha rĩ sister ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo sister na ndiũĩ kana we mwĩtaga atĩa niĩ ndĩmwĩtaga sister no ngwĩciria ndingĩremwo nĩ gĩkũyũ kĩrĩa kĩega ingĩmwĩta mwarĩ wa maitũ yes na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ sister rĩ rĩika rĩ sister rĩkĩ rĩika nĩ mwarĩ no anyita ne mwari reika sister reika ni mwari no ru agiko ni muciaranĩirwo nake ndemwe ni maitũ wanyu ri niguo etekaga mwari wa maitũ ukongerera ki wa maitũ Twanyitana. Koguo sister ni hewika niyo mwari. No angĩkorwo mũciaranĩirwo nake ni mwari wa maitũ. Tondũ sister ĩika rĩkinyĩte hau rĩ. No he sister ũngĩ. Akathoreki metagwo atĩa? Ni metagwo sister. Metagwo sister. Na rĩu sister rĩ tumetaga atĩa? Wa mwari. Hai. Nekio ndikana ona gĩtũreke hana. Tondũ rĩu sister ũyũ rĩ tuge sister ũyũ rĩ nĩ wa gathoreki. For example tukiuge na nĩtumekire haha wa gathoreki wa kathoreke. Tondũ metagwo sister. Tondũ sister nĩ maita maigana. Rĩu ũyũ rĩ no nĩwe twĩtaga wa mwari. Aria matutungataga kanitha. No rĩu ũrĩa mũciaranĩirwo nake no ni mwari. Nĩ wega wĩtage we wĩtaga your sister ni aje sister nataka hiyo kijiko
ni aje sister leo tunapika nini wagirwo ni kumwira mwari wa maitu turaruga ki ngwiciria mbere ya tuikirie ri no tumurike brother brother niguo tukorwo haria twatigira riu ri tuthie kwi brother haya brother ri agikorwo uyu ni mwari ri ucio ni mwari brother nake gwitwo atia brother tukumwita muru riu ri no nyiti atiriri uguo turauga uhoro wa citaru hana ni tuiga ni hari wa gathoreki tukamwita wa mwari riu nake brother ri riika ri ni muru riika ni muru riika no anyita ni ndanyita uhoro ucio ni muru gwiciria na andu a diaspora ni marataukwo ni maundu mangi riu tondu muciaranirwo nake that means ni your brother muciara mumite ndeo ndemwe nikio etagwo muru wa maitu uguo ri haha ni haria angi nao maigaga atiriri ni anje bro ni anje kibrasel angi maigaga brasel kwerwo atia tutirigaine nake nawe brasel na angi maigaga tutirigaine brotherhood ni kuri maigaga brotherhood tutirigaine riu ndiagiriirwo ni kuotwo brotherhood kana brasel wagirwo ni kumurifa na ugikuyu muru wa maitu no witheti wega mamenyete ni wega mamenyete gwiciria gukinya hau tukinyite ri ni makorwo mataukwo na njira ndikiru matiugaga sister brother kana fathira kana mukuru uria tugwika ri tukuya kamweke ga gukorwo tugikiria oro hanini niguo tuthagumie marĩtwa maya na njĩra tuthie na mbere to family ni nene indi mbere ndaya ri tugathie na mbere na kuririkanio maundu maya mothe family ici na marĩtwa mothe tuhetwo mweke wa gukinyanirio na kurugamirirwo ni kambuni nguthi ya wendia wa ng'undu kambuni ya AMG Realtors aria makwiraga be the smart investor uguo ni kuga matiendaga kuona gitunyo gikungio wara no makinyire niguo matigirire ni waigithia ni wagia mugunda na namba ya 0796888555 niguo magutungate utige gukorwo kiuga ni watunyirio kana ni wakungirio wara na ngaririkania ati wagura mugunda guku kwa AMG Realtors thikũ 60 ukoragwo wamukirite taito yaku igekwo delivery kureherwo na uke wabici mukiaranagiria nao na aria me diaspora ri DHL njira yo nitigagira ni wakinyirwo ni taito right uguo ni kuga tukuya mweke wa gukorwo tugikiria oro hanini tukorwo twathagumia marĩtwa macio tuga tugicokereria ri tuthie na mbere tukimenyaga andu a family na rũthiomi rwa ũgĩkũyũ tuikirie ni turacokereria